Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani ũgocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ũmũthĩ tũreũria atĩrĩrĩ, tũkamenya atĩa Ngai atũrĩhĩria? Nyambe gũkũririkania atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrĩhĩrio. Na ndĩrahũthĩra rĩtwa kũrĩhĩrio tondũ hihi ndirĩ ndĩragĩa na rĩtwa rĩega rĩa recovery. Ĩĩ, tondũ rĩu ndaiga kĩhonio rĩ, ngahota kuona kana tarĩ hihi mũndũ ũrarĩ mũrwaru. Nĩkĩo tũraiga ũhoro wĩgiĩ kũrĩhĩrio tondũ Ngai arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2, mũraini wa 25, nĩngamũrĩhĩria mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ ngigĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa kũrĩhĩrio. No ona Ngai atũrĩhĩria rĩ, tũka recover, tũkona recovery ya Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tũkeyũria atĩrĩrĩ, tũkamenya atĩa Ngai atũrĩhĩria? Imenyithia cia kũrĩhĩrio. Ĩyo nĩyo topic itũ. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrorire maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩgetha Ngai atũrĩhĩrie. Tondũ maita maingĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ikoragwo ciĩna ikinya ritũ rĩa gwĩka, nĩ harĩ na ũndũ witũ wa gwĩka. Ĩĩ, Ngai agakwĩra atĩ rĩrĩa andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa makerira mehia mao na mahoe, nĩ ngeka ũndũ mũna. Ũguo nĩ kuonania nĩ harĩ ũndũ Ngai arenda wĩke nĩgetha nake eke ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka. Na macio nĩmo tũroraga kiumia kĩu gĩthiru, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka nĩgetha nake Ngai atũrĩhĩrie, nĩgetha nake Ngai atũcokererie, nĩgetha nake Ngai atũrehere recovery. Ndĩramenya nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrauga. Ĩĩ, nĩgetha Ngai atũrehere kĩ? Atũrehere recovery. Maũndũ macio rĩ, nĩ marĩkũ? Nĩmo tũraroraga kiumia kĩu. Na ngũririkanie nĩ tũretĩkia Ngai atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrĩhĩrio, kana ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrecover cioneki iria twanorwo nĩcio, iroto iria twanakorwo nacio na nĩ tũrarigwo kaĩ ciathire kũ, na maũndũ marĩa twatanyaga Ngai atwĩkĩre na nĩonekanaga ta ariganĩirwo. Tũranyitithania wĩtĩkio tũgetĩkia atĩ ũyũ nĩ mwaka witũ wa kũrĩhĩrio. Maandĩko ma Ngai magĩtwĩra atĩ andũ akwa matigacoka gũconorithio o na rĩ. Na nĩ tũretĩkia atĩ gĩconoko kĩa mahinda marĩa mahĩtũkĩte, gũthĩnĩka na kũgiĩka kũrĩa twanagiĩka, Ngai nĩ arakũrehe mũthia na nĩ aratũrĩhĩria, nĩ aratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tondũ Ngai witũ nĩ kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ angĩrogocwo. Ũguo ũrutani ũyũ rĩ, nĩ wa andũ arĩa manakorwo hatĩka-inĩ, andũ arĩa matũraga metagĩrĩra Ngai na nĩ marigagwo kaĩ Ngai agoka rĩ, kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ithuĩ. Angĩkorwo wĩ itari-inĩ rĩu, ũrutani ũyũ my brother na my sister nĩ waku mũno. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ maita maingĩ ũrĩa Ngai okaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ti ũrĩa tũreciria. Maita maingĩ twĩciragia Ngai agoka kũrĩ ithuĩ na ngwa, na marurumĩ, na mwaki. No maita maingĩ Ngai okaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana ciake na kamũgambo gaceke. Ayahudi nĩ moĩ nĩ kwarĩ na ũnabii na ũrathi waheanĩtwo igũrũ rĩgiĩ gũciarwo kwa Mwathani, igũrũ rĩgiĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũgoka, na makĩũria Jesu thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 17 kuma mũraini wa mĩrongo, no nĩ Jesu ũramacokeria, ĩĩ, mũraini wa 20 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Afarisai nĩ moririe Jesu rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka, nake akĩmacokeria atĩrĩ, Ũthamaki wa Ngai ndũkaga na imenyithia iria mũngĩĩrorera, kana andũ moige atĩrĩ, 'Ũrĩ haha' kana 'Ũrĩ harĩa' tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wanyu kana ũrĩ gatagatĩ-inĩ kanyu. My brother na my sister, Ngai no age gũka na ngwa na marurumĩ, no angĩkorwo nĩ ũtwaranaga na Ngai ta ũrĩa tũronire nĩ wega tũtwarane na Roho wa Ngai, nĩ ũkuona rĩrĩa areka maũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũkona rĩrĩa arakwarĩria, nĩ ũkuona rĩrĩa guoko gwake kũrakũrũĩrĩra, na rĩrĩa Ngai arakũhotanĩra igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre, mũtũrĩre waku. Na maita maingĩ no twage Ngai, kuona Ngai, angĩkorwo tũramũcũthĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ marĩa manene, angĩkorwo tũramũcũthĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ ma ũhinya. No wage kuona Ngai thĩinĩ wa rũhuho, thĩinĩ wa gĩthingithia, kana thĩinĩ wa mwaki, No no ũrĩmuona angĩkorwo nĩ ũmenyerete kũigua mũgambo wake mũceke ũgĩkwarĩria, ũkona Ngai agĩgwĩkĩra maũndũ marĩa ũramwĩhoka agwĩkĩre. No kĩmenyithia kĩna kũna nĩ atĩ Ngai nĩ agũcokereria-rĩ, nĩ rĩrĩa ũndũ ũrĩa weriragĩria na ũndũ ũrĩa wahoyaga na watanyaga watuĩka wa kũhinga. Reke ngũririkanie ũguo. Rĩrĩa Ngai eka ũndũ ũcio ũtũraga ũmwĩhokagĩra atĩ nĩ egwĩka, Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkamenya Ngai nĩ ekĩte. No nĩ wega tũrorage atĩrĩrĩ, nĩ cionereria irĩkũ Ngai atũhete? Nĩ makinya marĩkũ Ngai aratũtwara kahora o kahora nĩgetha kũrĩhĩrio gwake kuonekane kana recovery yake yonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Nĩ imenyithania irĩkũ Ngai atũhete? Na nĩcio tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ, imenyithania iria Ngai atũhete cia kuonithania nĩ aratũcokereria, nĩ aratũrĩhĩria, kana recovery nĩ ĩrahanĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũgathiĩ na topic na mbere na topic ĩno rũciũ, reke tũhoe hamwe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na watũririkania atĩ nĩ wega tũrorage imenyithania iria tũhete ciĩgiĩ gũcokererio gwitũ ona kũrĩhĩrio. Nĩ kũrĩ na cimenyithania ũgũkorwo ũgĩtũhe tũgĩtwarana nawe. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩkaga na nĩ wega tũikarage tũkĩmaroraga na nĩgetha tũmenyage atĩ nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ndĩrenda kuga nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa support yaku, nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ, kũnyũmĩrĩria na maũndũ macio ũranyandĩkĩra. Ona nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare topic ĩyo, message ĩno ĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. We ũshareaga message ĩno Facebook kana YouTube kana hihi WhatsApp. Ngai wa muoyo akũrathime, agũtuge na gwĩke wega. Tindia thayũ na Ngai athiĩ na mbere gũkonekanĩra. Asante sana.